Saa 6:30 wanaamuka wote, wanaamuka mpaka wengine wanaimba wakishika wakitoa machozi, wanainua mkono juu, wengine wanapiga magoti, wanachukua mikono juu, wanaona juu ndio ikeragia ada wana mundu arathuka aumite gitiine agathie stage. Yes, iri akamuti atengerete etereire chorus tondu guku thini andu matimenyaga wega. Ndaramenya etereire chorus ndio areka uguo ya rwimbo ya walevi wale rwitaga hau cokia nĩ manyitaga wale manyitaga kũu guothe. Aya what's the problem? And the only song that will make them think that they are going to heaven. Yeah, where else? Mundu no kurathuka arathuka kuma gitiine kia mehia oka hau he DJ. Yes. Na andu ngimeona kana rwimbo rukorwo ruri rutheru hindi iyo muhuri. Yes. Kana onake no mutheru DJ ndungimenya tondu ma DJ maitho ni magire mutugo ngeita mindamenya ni wa muthemba uriku na bana ne ndinukagia kindu marigo akimako mahithite hau uguo ukaiguaga ati muiki ucio ukona DJ ikuruka kianda agatiga ndwe DJ ndokage wika aikurukaga akona aharuka akoma muyuagira kundu iguru kana auma athie nja ugacoka ukona okana nyama ungimutuiria wega utwarane nake maitho wega ri haria arithie kuiga nyama hakuhi na haria ikarite emethe koragwo hau na andu me hau no koneta wita amuherera na enderia andu acio biru yo ni unjigire biru yo na hindi yo DJ icio kuria kwa 3,500 no engite mathabu ma tondu ahura Friday Saturday na Sunday kwa 3,500 ngurithania times 3 ri itiga 25 na githira kiri sawa. Yes na tena amenyete ni undu wa athaka riu tariu tariu andu riria manyitite wega ri kuna ikagerio magic akama convert magatuika kiria kiranyuo ni kametha kau kamurigiceirie hau kena reke tuge kena jamba ta igiri na mabeive tamana riu hau uguo niho mundu wake uria agicagurite hau riu arigicoka agikururie kindu gitagwo bagi yake akiuma uguo ri na tukari tungimakona tuo ri ugacuthio gona aingirwo leo na bado kametha kau no gakora cheering squad area nene. Of course. Ore boro ria kero kaigua bu yauma kametha ine kau that table. Yes and drink this man. Yes this is their money money gets moving in the club that they are employed. The DJ is on Monday is trying to tell you there is a problem. They gave me a small loan. I sort you out this weekend, coming weekend. Because I'll still be working. I'm telling you. Yes. Maisha macio nimo. Na mamatanagia muno. Especially macio ri maona nimeuona ri. Kwa mashikana na DJ gushikana na DJ. Athuri makao kutamenya kuria maumaga mekuaga anake. Wahurwo ru uhoro tu magokira ukona mokira ugacoka agikira uguo kona hehere mwiritu wa kwendia arehe JK igiri itwarirwo DJ toroka mutheka ugezia ni ndigathie kwa Ngai ogara revi ale makiyaga tare rwimbo roria oyetagwo ruthu wa mamu makirira they get very emotional. The boy you came out of kia. Ole to nyanya na nuthu. No gwandu makiuga ati andu acio matikona uru. Matikona uru. Matikona uru. Aza.
no ndungima kuria ngimire na mehia ukawaina makirira ugicira ati mehia macio ni mathira okoro egitoka kia mutumia mukuru rathamirie mundu ndu wakwina makirira gitingieheria we ni rabatara wari ukwo ucoke okuo uthie ucokie gitoka haria kiragirire no kohe mundu regete na thira wake either ni akurutĩire wira ona ungiina ume wona mukono wa bwana na githĩ tiguo kana wine ati itura rĩrĩ ndefe makirira that won't make you a righteous man. No, you are still a sinner. And if it happens that Jehovah comes at that particular moment, you are going to hell. There is no other way about it. Arefia onaga kuu ri 90% ikoragwo icu araigua rwimbo rwa aigua atano rwimbo rwa Diamond ndo ile wezo nenda kila mekana entertainment yo ndio rwimbo rwa rwa Diamond kona mundu anyitetie agwate makerera kona nginya arera akale bauta baithori pio aruta baithori pio gukururwe ngira kuria ndu yukaria kwa mukagu they get very emotional. But it is alcohol. Ndu wa nyamu yitagwo dopamine. Ya matonya thini wa miri yao. It makes them emotional. See, there is no difference. And this one would make you go to hell or to heaven. But sometimes they say those people who when they are worshiping, they worship from their heart. God is not worshipped by good drunkards. Kunywa pombe ndio sasa unasema una worship. The hypocrites. All the hypocrites will watch you. No, there is no difference. There is no difference. Hypocrites in church will watch you how you are worshiping to see how you have the Holy Spirit in you. No, there is no Holy Spirit in clubs. Most of the clubs are red light districts. And the brothers. You sing and then you climb the other stairs. Written accommodation. Available. With the hot water. And the breakfast. After makirira. Nonsense. Warikia kurira. Wathi ukarengerwo gicabi. Kena kirubau. Arego cabi ya rubau. Azabudekane. Kirubau kiga. Rati no kira nimeuona kweli mkono wako Bwana. Matendo yako ni makubwa no. Sini hata mazoka nikiuka bata iguru. Uko ya rumu namba 8. Na muka wako weru. Ainiaga no gatuanira. Niwe. No twira gwatiriri mutawajua kwa matendo. Watinda witurandika yugatuanira hatiriri muthuri ni handikitwo wega atiriri ni turi mamenyaga na ki na cieko ciao Tiketira winda hau sini nyone ningĩ nĩ wapata rumu njoke ngire ngaiga Ngai nĩwe ũgatuanĩra ndĩrona ona rũĩ rwathiĩ gwĩka ona ndĩrakĩona Ngai akĩhete ũgo wa kũmenya warega kũinũka nĩkĩ ndĩ mũrĩu mũno ngari ndĩngĩkinya mũciĩ andũ angwĩre bara rĩ kawagĩthiĩ nau wala andũ nduĩririe ũguo reke ndĩraingĩra atĩrĩrĩ akĩrĩ kuona ndona ũkĩingĩra na ndona mũkũrũgamĩte nake ĩndĩ atĩa we Aiko muna inaga nyimbo icio cia kaina gũgakĩaga 11 yes atara inuka tondu cihũrirwo nake DJ ni amenyire mar selection DJ eterie mwiritu wa wĩra arĩkie Oita wĩkuga rorete ĩno araina makĩrĩra roruthu wa mamu akĩrĩra na agathĩ agaikara thĩ yes ageti ũngĩ akamwĩta akamũria haujamaliza bado akamũria haujamaliza hapa tunavugia kwa 5 rokahorwo nimeona mkono wa Bwana akaramuka
stage rigi karuta mastairo kou mukaigaga mundu reke nguire ndeta kigoco yes ataya by the way ni arevia riega arevia gaku is a man on a mission yes is a guy on a mission so okay tuthikiga kugoco na kuria tukikorwo turi nganyendete rugoco no hathire handu handikitwo ati niendete rugoco rwa riu ndakikitwo uguo athi arogo handikitwo niendete rugoco kumugoca maiga nio makamuinira thaa ici nwe waina Zabroni no amona guku tondu aria angi twetagirira makumoinira gakwagiriire ndirakuria Zabro kana ona Paul Mwai ima haha aca ndagicoka wakiuga ngai no arethiaga na kuinirwo tukahura nyimbo ciake andu ake makaigua wega na aria mena uhoti makahota kunyita ciugo icio irerwo ni aini na magacirumia aria mahana arevi makerikia kuina makaina nyimbo mataramenya kiria wega githiini wacio matithikagiriria ciugo mathikagiriria na kora biti rumenya karu ati ru rutingi danceka ucoka ukaigua mundu amwira atiri hwai ndu akiina muno ko wae onora kigoreire DJ Sufa igere hagu uguo ndarahuria rwimbo ruria wendete biu ati kigoco giothe by the ndu naima stage akuria kigoco kiriku Rocio no por ahí gatiri ati ngai akomoinira waiga ne makaoina ndakoina waiga Aiga nakupenda sana ramwira maime internet leo mavuke mtandao ungi wa live yes ucio rukoragwo naguo wi mwega uguo muno tondu nduri kuohera reality nayo ni hitaga I'm telling you kwera leo tuvuke yes sasa wacha mambo za inbox yeah let's meet one on one yes and then ndukwa ndo by the chiko cia witu twaranaga na kiria Siko ciao cia kanua. Mundu akiaria siko cia kanua. Very different from what they write. Yes. Yeah. From what they write. Ucoka ukona ndu ndungata kwandika marakara. Na kwandika no kwandika no gatharia. Oka edit. Athiriri ndungata kwandika marakara ithagwo marakara ki. Marakara Facebook-ini. Mundu mutonanite na ndakwirite uru no mundu no mucemanie by the way tu o murore oro uguo na ukubangite ni akuria nyamari na ni mwacemania ri mwatungana na ni ukumwirite mucemanie kuria andu macemanagia kuriu no bypass ogo ndu kubangite murathi haria hetagwo kiria tondu kwendaga inegene muthie marigo-ini haria backyard ni okwenda mwambaniriria hau nake tondu kuria rugongo nakuo kuinegene okwenda mwambiriria marigo-ini nigetha mwarangie yes na tondu uria ukimwonaga mbica-ini tondu mbica nacio no akimenya ni irigana na muhuri na nginya muikarire riu ni agiuka ri tamaka lose interest hau kurigana uria ukala tondu mbica ria ukoretwo ukiona maita maingi ri itumite na maundu maria kwandikagira ukona mutu ucio wake ndungiuma maundu maciandikaga indi wamuona indi wamuona ukona ni kwandikirwo Onekana na mukumojaji kwa. Yes. Na leo kwa kuvangite athi ni mukuria kanyamari. No lose interest. No lose interest. Yes. Leo kuvangite ni mukuria kanyama. Mwarikia kana gako kwa hawa kava. Niguo kuvangite. Ukambia kumuria no uri thamaki. Tondu iko yanaruga. Kari ko yanaruga wenda igaca umwire iruke. Owe nduri are dimiti. Na ndukirira thamaki imwe wika
Ando ingi mo batendete thamaki. Aige muno. Especially ladies. Yes. They won't. They matiendete tonene wenginya wira muingi murire-ini. Ta imagine mundu mwacemania nake. No ri wakirari wa muthima tu oguo tu. Wa murora tu ona we waigua tu aga interest nake ringi. Ona ri aragia thimu-ini ri. Na uria wamuona. Ona korwo guo no guaragia ukambia kuona cure yo ndirarigana na thauti yo. He kindu kihingicanu. Cure yo yaheirwo mundu uria kana thauti yo yaheirwo mundu uria utario. Tondu ndiraringithania. Koneri mundu ucio dana. Kurigana na we. It is you now. Yes. Because beauty is in the eyes of the beholder. No, na mukoretwo mwaritie. Riu hindi oraigua niguo rero ati uvukere siru mtanda ume ma inbox, ume ma WhatsApp. Yes. Ukari muikoroke muonane live. Physically riu mupatane. Yes. Mwakionana. Ithitiguo. Riu we wa muona ri. Ai. Okay, go to. What to go redaga. That was not your thinking. Na ndio we umara ngirita ithano. Okugeta ici nicio da ciga ici ndio cia kuria tukuhũthĩra. Tũrarĩa ici. Ithano. Yes. Ũgakĩmũria kana nĩ kũrĩa thamaki. Akwĩra aca. Ũkamũria rĩu kĩreke twĩke ũguo reke tũrũge harĩa. Harĩa he andũ harugagwo chips na kĩ? Na ngũkũ. Ti na ngũkũ. Aca. Na sausage. Wetha chips na ngũkũ haki. Tondu renda kindu kia ni fast food. Yes. Mutigano. Nigetha mukitigano guo uge iyo thimu yake igikano yale ka message yake igiacokia ni kia kanjitanganga. Oigua mundu aigatiri akikama ni sauti yake nilikuwa napenda. Lakini ningemchukua lakini unajua mimi hiyo sauti ilikuwa inanibamba lakini. Yes. Ai wakati alianguka area. Nikasikia tu nikaona hapana. Hiyo sauti haipelekani na yeye. Ndo mona naga mitandao-ini maragiria mitandao-ini no hapa Facebook na ndui kwa mabica kuna kwa namba ku ndindi jaras. Yes. Ku ndindi jazone semania na mundu kuria mugucemania we wone how immediately uria hana ti waste na mundu ati mierie na mierie tano muchataga kuria kwa kiria ma Facebook. You might end up becoming very disappointed. Yes. Oye omwirite mucemania haria turako kana keno haria hetagwo ngi ujai kana kabuku kigitagwo kuiva no kamwetera kwanja wi hau iguru nigetha wone nginya agikwira ni ndacuka nigetha wone ihiga nigetha riu oke ukone ngirite ngiriri gikari nyonaga atumia mekira gikari kiho Jiga angimeya gikuo gikona mandu maria makiria mangari yes ndu akiona aharukitie kiu na agacoka agekira tukuvia turia twikiragwo ni atumia aya makuirwo kairo na agekira munyugi nena gogos na we haria iguru haria kuiva agakora nimefika niko hapa chini ulisema kuiva umekaa pande gani na umutothereiria we haria iguru muona na ni wogitete witness nduri wika mundu thia tagwe wika ndwita witness murata waku edi ukimwitaga ukimwona nigetha ona ka witness ihiga one yes hena mundu mukoretwo mukene nake guku mitanda ma Facebook-ini akabata yes mukanyi uria kerete tondu wa gukuimpress ni arahota guthie naguo athie maguru makigonyokaga azogo gona ndahanaine atia irangi uria akine poda ndahanaine akire aniven kana nginya nakosi ni njiro na ciana ni njeru mundu wakiria olete kore yaku kaigua yes Already ukandika were kumagia huri kumudismiss haraka na tweri no nginya kimugeithie no kimurugame muhagi atume kumugeithia wakamwira you may have a seat there yes agikara thi riu akiruta ki macicio akiruta macicio na agaikara namo kwi maikaraga namo mairo kwi mundu guikarira namo wekera buthe-ini atakiri utuko ngwire ukorwo mari hinya reke ngwire na murataguo karora kungi agetie cuwe
Njoroge atakurorera ara TV ere agitokwira mubira ri agetua bize na mubira no ya menya atiri haha gwitera tuothe abana ora ko ni miaka-ini yakwa ya dating ri ai dating ino on social media yes agetucemania na guku mohiki-ini ugacoka kumenya itagate social media later twambite gucemania tucemanie na kuu tondu ni njui nie maundu maingi agetucemania nguone o tene nyone uria nyama cikari mahindi maikarirwo ni nyama ndue ciroha o hau no tuona ritwa ria Facebook ritetwo Santaro yule mcutest okoya ogwaga ciega na no let me tell you we mundu mwega ndu nduketha kumu dismiss asa as a human being nani umwitire ukumuiga hau na in fact murie ndio mukiarangagia wakimwira unajua it was nice meeting you sindio and been looking forward I've been looking forward na wakimuria riu kana ni imana uhoro cio wa kuinuka agakwira ni arathie kwa sister yake ukamuria kwa sister yake ni kwa kwira ni ruiru na ukamwira we umuthi ukuraraga saba nigetha ndakahane ta undu mungitwara na handu kana ikora mumanie Nita ikurate aguthi agwa sister yake ni kuga uti ndo ari agukite hariirie agagwire Ora tuvuka mtandao ate tuvuka mtandao kuni kwa expectations ithiragira you see now it is the reality na maikarania na mundu haria na eno aikara haha kana ringi ta mundu ngo wanjirire ni mathiete muhiki wake uria mathire rita ria mbere mathire nyamu no itagwo buffet nwanyita buffet na nikahinda tondu mathiete haria hindi na kira masavaga buffet hetagwo atia haria kira ni Jumbo Grill wari kana ya masavaga buffet then akona mundu mwega muno na macemanĩtio gũkũ andũ-inĩ ũcio na ti Facebook kana andũ magatũnganĩra gũkũ andũ-inĩ and then he decided let's have a meeting and then let's do lunch nwanyita aikĩmũra mathaa marĩa gwĩka atĩa megũcemania no cio ndakiumaga kũraihu aimaga mũkĩra ũcio ũngĩ wa Buruari nake mũhiki agĩgĩũka na githĩ ndegũgĩcuka o hau agĩcuka-rĩ na githĩ matiakĩingĩra hau hetagwo Jambo marĩkia gũtonya hau-rĩ ciakoragwo ciarĩtwo ũguo raundi nwanyita na ciambagĩrĩria na kanyamu kari na kanyongo-ini gathubu kambagia hau na gakeki rwanyita gaguthie kuhingura ngi mumero na kuhingura mikiha na mara na njoka kuiga sister by mukoro cio rirangire we ndikakumwita gukora agitairwo ndikawita gukora ne mundu utaye maundu ni uroraga atiriri you see ogete sawa na uturite omwetereire na nginya no we no amonete kugukora sawa na ti social media ako sawa nwanyita wa muruta na guku ngiria guku Kaburu Dam niko wamuona wamwira okay handu akena dekora muri na ni mundu uroneka ni mwega nwanyita uria kerire irio ri uria kerire irio athungu mari hau makemwirorera na ni muhiki irathi gitekaga thubu tondu ekirire beef stew athiriri no me mundu ciari muru ri my friend ajiraga kanjira atiriri ekira irio ri na sikinyia metha-ini ri no anyita agikira irio na gicikinyia metha-ini and then agiukira no anyita agithia kioya thani ingi agikira meloni na pineapple agikira itugwa agioba ningi agiuka agigiriro hau hau yes agicoka riu akiuma hau agithiura mundu ahura akona agithie riu agithamba moko wega agiuka gucionia uru urona ati ungionire cabaciri arumite ri cabaci aithiragia buffet ya Jambo yanirirwo niki atari hathara ci andu agicagi no anjirite ona mundu gwatwarite mama wao hau
o hau tani urethi uria muigai omoria twanaiga nake athi ajo waninire nyamura ni kina ni ndireka guthia hau niciagia no ikoragwo ku ndamurie kimuria ni kinya mweno waninire wameninire ina yari njega muno ria umite ona thabari na ku kana ona wina ihenya ria guthie handu akenjira nyamura ni hathara yes urambiria matandatu mundu agekira ngirio cia 8,000 mundu akirite meloni nya na mananathi mana tabiurie na kindu gigwitwo apple la agekira icungwa na mundu ana ukamicege umwitire uke mwarangie mutere tange yes no anyita na le muthenya wa mbere wega riu wa gucemania mwarie tondu ikore kino namba mwacenjanirie wona mundu e sawa exactly yes ule mena yere you might end up losing yeah the best thing ni gukana guku guo mwakirora na ngirogo mukona na ngoguo tondu ona mena yere you might end up losing tondu guo niguo gukiri tondu ni guko eke kaundu hau ai ore aca kona tondu muthenya wa mbere nduramuyu uguo ona kinyuo kiria etia ringi moikara thi ona he ungiwetitwo Rivers wanyoikia tanahikania gwiciana nake Rivers endaga kumuhikia anyua tondu anyuire white cup iro andu agimana arwire muiretu ri oikara thi mahinda maria bari batene wonete muikititie white cup na naretia thi gingiri uciara githi ndathie muno yakira miaka eke undu agambire anyua ta ithatu uguo no rwaigua ndika ni bata mucinga heke undu bata mucinga agambaga agambire uguo totwariro totwariro irori aje kale na gakarire Zero turehire na ngikuririkanie asante sana tumwenyihirie na tugocirĩtwa rĩake tondu we nĩ Ngai etagwo Martin Janet na mũndũ gwĩtwo Obedi yes tumwenyihirie na tugocirĩtwa rĩake tondũ nĩagarũraga kĩ maundu ma things mambo inakuwa sawa sawa ndika ni umenyete maundu maingi maria monekaga tene me kuraihu na ithui mathiete na mbere matukuhiriirie na wakora nginyo lifestyles ira cionekaga meta iria etigiritwo muno they are coming down and trickling down to your village yes kwe kundu kuingi guthiete gucenjetie kuhingukite na maundu maria wetigirite maria utangionire kwanyu ri uramona gwaku yes ni mora ona by the way ati taru gwaku tiga kai karaka nini karacia ruo muthenya ungi no mume inyuothe Saturday mundu ena maithikiri yake na ngubia cia kwigiririria mutikaguthwo ni mahiga ati twathie ride ni riding yes kauti roko ge gutigwo nau na kana muiretu no aya angi othe kumanyina wa ngari wewe hau muiretu waku na ihe ciaku ciothe mwikirite tukobia ina o mundu muithikiri wake ni na ngwe ire itwarithagia kiria meithikiri ire itwarithagia maithikiri wagicomoka uguo mukahura raundi mugacoka ningi mugeka atia mugacoka na meithikiri o by the way tiere etagwo Phoenix asa titaiga ti meithikiri etagwo Tiger asa tio nere uigua ati twamitega meithikiri ya ngia that's the name yes muithikiri wa ngia rambata kirima muithikiri wa ngia ndurabatara gucuka ati nigetha wambate kirima na riu meithikiri othe mungetunywo mutuike ati ni mwatunywo meithikiri iyo ni githomo kigima kia mwana university nginya akarikia tondu riu uria uratwarithia no 60,000 uria nyina ngare atwara no 60,000 ciana nacio yukaga ati anga 30,000 ati maithikiri njega 30,000 riu kuona
iyo ru niwe kiri kwa maundu maria weciragia ati mekuraihu muno nawe. Now they are coming. Monekaga estate ici tugaciana guku rugongo. Yes, up market. Yes. Na riu acoka gakora atiriri tinyo mureika. Aca. Sio nyinyi peke yenu. Apana. Ni urakora by the way Saturday ona muri aingi. Ona ni mwathondekire gakurubu ga cycling. Ati ni muthiaga cycling Saturday. Area yanyu. Yes. Na ngari cianyu ona ni ire nyamu na yakuha nigethe kuwe maithikiri. Ndio kuona tondu. Undu ucio uramakia muno urawona nginya mataramu. Na gatongora. Kwa mundu rocine akinyanyana maithikiri akomia kana maithikiri ina mucibo wa mai haria rungu. Tanyira atiriri utangiakorirwo ni andu a mahenya ri. Kuria kwanyu Isamara ri. Utuikete he mundu tureiraga mahenya. Yes. Kana ciana cia thukuru no ngionire kuwa gitengera gutire gwito na gutiari ona cio matrain ndugukira kuria uikaraga rucini ona ukimakaga kwalikuwa ukira mucerere atia andu matengeria na macoka nyumba atoigwa mundu ikora ati by 6 ngoragwo ndi 6 nero nyingagira riu bafu gwithamba thiete ngatengera na ngacoka athiete agatengera na ngacoka o muthenya I do 6 kilometers maundu maria waigua makoragwo kirimani nimo maikurukire na guku ngai nake ndakiri mugeriai maundu mokete maharurukete oguo kuma Ruiru mathiete oguo riu ni morona riu na kou. Those are the things which you never thought about. Na wana ni gugukura tondu Kiambu ni raninira kahua tondu marahanda nyumba riu ko mahandite manyumba maguikarwo na makambuni mo mahandite kou na barabara ni iragia kwa wega riu gagikoraga ati maeseti macio marikia guthondeka ni macoka riu ningi guku thiini magikirira andu kundu mangika atia magitwarithiria meithikiri maundu maria monekaga na guku Kereni muthiite riu ni morona Ruiru na gwaku gacororo ni kugwa gukora ati kwina nginya andu mecokaniriirie ati mathiaga kiria morning run ona ri horo wa morning run ndwari horo wa gukorwa ati muthuri ni araikara hau ageta ciana ciake magakia mwaki wa ngu nja gwake magota hau ni ibo cio ngiagoka gucuthagia rugiri kega maundu bada monete kirimani unathondekete andu agwakagia mwaki nja uthondekete andu agwakia mwaki nja middle class mekagirira mare maundu mothe uria kwagiriire kiria giothe waneririria going extra mile and it is good and it is good kuria wakite ni tuli maini ucoke ni wagura meithikiria mountain bike ni mutwarithagia na andu aku ndokagura nginya makobia mraendesha middle class nao wakora muthuri na twana twake tutatu mekirite tukobia riu twina moheire haha meku estate ugo magithie maumanite thutha muthuri niwe wi thutha arathia kimera usipite hapo twende right wera na kinyongo giaku ri nimeteire matithie magaikare Kereni kana Runda uko niko maratwarithiria meithikiri barabara-ini cia Maramu rwao irua ngoro arocoka ngoro mutumia oigua ni magite kiro girondete hao ni gutwari kunyonyera maithikiri uguo ni aramuka ena kunyonyerwo na hinya okorwo ni witi arenda gute ni ukuigua ndeto icio So these things are coming closer to us. Yes. Very close. Na ni maundu maria hi wana tura wirire ta gwakia kamwaki kau wakia mwaki hau ati mugathiururukiria mwaki hau na arata aku ni aria megugucereire ciana nacio ciekuria nyumba ikiona TV umeta ruthingo ru nginya ruria na ni muigereire ati indo iria cia goro metha-ini muigireire hau uguo ithe ndukuona na hena mwanake ora mucabu ena nginya gatambaya haha to gatambaya ekirite nginya maratathi ma naironi guku gumeta gloves cia naironi to mutingera kuria jams oi mocio kona middle class ndangoni ezio tena wa buru ni middle class le maskini akitaka akipata matako inalia bwata
Ema bara ati autoria. Ni mara tutorite twirireirie. No ni kire mugeka mugathie kinya extreme. Atiriri. Mwathi extreme. Ora maithikira grisi gisterne ke no ikaraga tule mainio. Meciembe ike meithikira ikua. Ate ne wagia. No gacoko ena kinyamu kiohagirira ngari-ini. Ati no kuwe maithikira akuthi watwarithirie kuria gwiki. Kuria kwaraganu kwaraganu. Watwarithirie maya. Riu ena miaka 2. Utari wa meiza. Amehutia ringi. No amenyonyera ringi. It happens. Yes. And there isn't much you can do about that. Tondu ni maundu maria uturite unyoteire wirireirie na wendaga gwika tariu unjire tariu kuria kwanyu Icamarari ni hamungi akirie mwaki wite athuri kana wite andu baba anyu nire wonire akitie mwaki ageta andu wakagio hingo ya maombolesi mundu aurukite kana December kwina get together era ithe rwara uri urakio thiru auti urabatara gwetha 15,000 yes no coke wethe 5,000 cia gatwendi itotika vai gatwendi yes ni uguo ugatwita ugatucokaniriria none kindu kingi ukuruta mambura ni njono na ithuĩ tũgagĩũka rĩu na indo iria tũgũgũtigĩra Ngirithano wĩna voterita ngirithano otikenina rani ngĩingĩra rĩ twĩra kama watikire na kuria wathogori rĩ o mũndũ ena kanyamu anyitĩte gũkohetwo na kĩrĩa na ngathĩti itha mũthuri thaĩ ati ni ukiria riu ngathie kaiga riu gathebo-ini gakwa riu ti macacari riu uyu wa kiriu tene watucokaniriria hau ata tuote mwaki turianire tugitere tangaga ena kinyamu kingi ndironire kirakio kira rugari na ngasi kira kia ngasi gikoro mikawa-ini gione kiu na niguo kigoro ta no rumene maragikira kwao middle class ugagikira gwaku ugagiakia rimwe mwaka nigetha ũtinje arata aku rone kiega kiuraga ũrugarĩ hĩndĩ ĩmwe tu ukaigua kwerwo atiriri nĩ kĩnyihanyihio kana kĩhorio ũrugarĩ no ingĩhire mũno nĩ kĩega kinya kũndũ kũrĩa kũrĩ rwagĩ kĩona ũrugarĩ nĩ kĩnyire gĩkĩ atĩa nĩ kĩnyihanyihio kana gĩkĩ atĩa kana kĩhorio gĩgakĩhorio ndũkagĩakia rĩngĩ kũu kuma hau nĩ hau gĩtũraga kũu ũrigaga ũgĩrĩka atĩa na kĩrĩa ndũngĩendia arĩ kĩa ngiribote mundu ngienderia maundu matukuhiriirie maria utondete kwanyu yes maria utonire kwanyu maria wonire baba wanyu ndahotire kumeka now you are able to do them be happy umira barabara na maithikiri muri othe cycle nwanyita every Saturday ona by the way boarding njega na guthomithia ciana ciaku tu maundu here and there tondu kumwira ndakagera hau ni amenya hatigeragu kumwira ni aratengera akamenya tuya gutengera umwire onde ngari mbere mundu amba kurugama akarugama iko mzuri na hĩndĩ kũngĩgĩtuĩka harĩ o kaũndũ kangĩ njugaga either walking with your wife kana ona cycling with your wife it is very healthy for your tũngĩmĩta kĩ health ya kĩrĩa ya marriage yanyu ona mũthiaga mũkĩona nyũmba ciene mũkena nera by the way rĩ ũyũ ahũthĩrie mbeca nyingĩ gũtũkĩra na gĩaka nyũmba njoru mũkĩrĩ estate ino ndaiguire yake no uguo gitite ndaiguire no one hag no uguo ni yuraga ona ndaiguire kiuga ni akwenda gwetha bundia oke atharie yakwa ringi gwitwo ringi no igua ahũthĩrire mbeca cigana gwaka nyũmba ĩyo ni njigua yahũthĩrie 25 no ro mĩtonya kwanja wone ũrĩa magagĩtie marangi kũu nero wathi mũkĩrĩaga mũcere mwĩra mũkaguo mukaji maundu maigana meri mucene na kunyihia withi na ukorwo mwiki mwiherothi
So it's good. It's all these things that you used to see. Ria waikaraga Zimmerman. Ukariga kwa maundu ma mahotekekaga atia. Atugereire kundu ma estate macio ko ungageririo ni mundu akwire tugere runda. Ta Saturday. Ugathi ukona mutumia ekirite sport clothes. Yes. And sports shoes. Vara kinjogu go pole pole ukarigagwo kai aikamaikaraga maica mega atia. Riu ni raithi muno ukiona mundu agitembeithia ngui kwanyu. Yes. Twetwo ni gutembea iratembea. Maundu macio twamona na harunda. Ukarigwo atiriri. Ngui cia twarwo ateigeke ati. Igaboku. No kaigwo mundu akwira ni gucinogora maguru. Yes. Na pastor Shabiri gutwambira beithio yakwo ro uguo. Acemanagia nacio karigwo niki acio mareka nacio bara. Yes. Na ndi ngui mithemba ĩrĩa ũtarĩ wona. Yes. Na ngui icio rĩu itirĩ kũraihu. Ngui icio tũrecie no ĩtarĩ bypass tiga nĩ ta maũndũ macio rĩu makũrĩte. Ngui ĩrĩa ĩratũraga kuo nĩ ĩmwe. The dingo. Yes. The African dog. Self. Riu tha ici ngui iria ciĩna gũkũ gũikaraga mĩthemba ĩrĩa ĩkuo rĩ. Ũgũkora nginya ngui iria ciĩtagwo Rottweiler. Yes. German Shepherd. Nĩ cia andũ mararĩithia. Wanyita? Yes. Riu tiga nĩ kũndũ kũnini ta rĩu ũngĩthiĩ kwa ngoni ũgũkora nginya ornamental. Ena ngui iria ciĩtagwo ornamental. Yes. Ngui cia kwendia cia gũkenia. Gatarĩ ũndũ mũnene karutaga wĩra mũciĩ. Gũtirĩ wĩra mũnene karutaga mũciĩ ũcio. Nĩ gwĩkĩra mũnene ndĩrĩ. No ũkenie gakonaga ũkagateng'ateng'era hau ĩtengerete o nĩ ũguo kamaburabũrĩki ona ndũrona maitho meha makagui kau tũgui twa mũthemba ũcio ngui ũtangĩronire rĩu nĩcio ũrathiĩ wonete gũkũ ũguo ngui ciĩna hinya mũno kuona Zimmerman kana kaha West wanyita tondũ ngui iria wona Zimmerman na kaha West no ici the common tiga mundu ukuririkana mundu kundu ndaikaraga haria kuria gwa kara 44 ungi waigite ngui first floor no yo kare ogakiria kau kona ga mutugutugu kagwire ni kura mimero kagogagira kiria kona bathi ya kiria zuri ya hituka rukagena gakoga Acha niageretie muno. Oragera ngegeretie riga ngui 64. First floor. First floor. Ara ikaraga first floor. Ikaraga first floor. Thero kuona. Na ni mithemba riu iria ungituika atiri. Mithemba yo ndakura taru mithemba miingi ri. Ya ngui iria taru ungituika ati ni gukora ka West ri. Makire. Ni ici ciururaga. Icio nĩ cio gũkora na ngũrwe ciũrũraga icio nĩ cio gũkora na mbũri ũrigagwo nĩ ciao ciumana cikeinũkia na nĩ ona nĩ kamagwo mbũri ĩyo ũkarigwo atĩrĩrĩ ĩinũka na ikĩruithagia na ngũrwe icio ũtakĩmenyaga ona ngui icio gĩcokaga kũinũka no anyita no rĩu woka mĩtaa ĩno rĩu tũraria ũhoro wayo rĩ nĩyo gũkora rĩu Rottweiler ukore German Shepherd na magui mangĩ manene itararikana ũrĩa metagwo pitbull they are there mena kinya pitbull acie kuo you are getting it mĩciĩ ĩyo rĩ ti ndĩrĩ kĩrĩmani aciruda ndĩgĩta thũrũ na Lavington akĩrĩrĩcua hapana gacororo maũndũ macio rĩu andũ acio maikaraga na gũkũ ũrĩa matwĩtĩagĩra matingĩtwĩtĩra rĩu ngui icio rĩu ũracikora gacororo twathigia mbarathi icoro cero tigetia rĩu na mũrĩa ngĩĩtagwo atĩa pikoko na pikoko ndĩngĩigwo pikoko na kũrĩa kwanyu gũtakĩrĩ handũ mũngĩiga pikoko tiga mũndũ wĩna mũgũnda ũigana ũguo ĩkemwe wa kũigĩrwo pikoko gũtirĩ no wĩnaguo 40 ĩrĩ ĩkĩgwaga ngari igũrũ oboka kana alani yako hutia alani wewe ngwerathi kwa modo neighbor wa gatandatu na nigutegwo ni waya cia thitima ici muko mwikirite guku iguru na nyambu iria cietagwo kiria cietagwo ta waya icio reza ni cierategwo ni cikire haki biko kwenda na guku isana so tutigeti kwa OCPD Karen eni mundu ina eka igiri ati arauga hena ha kenja nyamu yapaga kuoya raini riu kuria rathie kugwa ya raini ikagwa ruwi kire haki Yes. Yeah, with the way they see things. Yes, and the reality of things. No, the reality is very different. Reality is very different. Hey. Yes.
Man still has his voice. Yeah. Wakuwa kona gutire mugambo tiga utino twina ugo gitwiraga ati murume na thiro mugambo muigai wa Njoroge. Ithuĩ twĩ sawa no turararama. Ugo turaika twĩ sawa. Ndi tondu wa riri. Ungimuria ararite kwao nigetha akamenya gutire mugambo. Yes. Kana nera spendi gwaku. Asa. Akaigua nduturania. Sijui. Na arakiuria ati mugambo wa mundu mwathire ko we are still there. Yes. And we are still roaring. Yeah? Like a Kovago Lions. Yes. Yes. Yeah, there. So you shouldn't be worried. At all. So we are still there. Especially the washeras are still there. Yes. And they are still roaring so that netuko atagutigira maundu maikara wega. Ura ikaro ugo hoho ete atia. Ukwarapia kutangi gitumo meno. Ningio cio arauta mugambo tare mbia. Atiriri na kombe ithe. Ogoro wena cio. He's also a man. He's a man. Na mataire gukiaiko we waga ndithina ndugiruta mugambo gwaku. Arabu. Yes. Hapana. Atiriri. Yes. Nagithe ndui no nginya maundu ma matwarane. Yes, na lazima hii mambo ipelekane. As expected we ubifataire kuona ithe na brothers yake itire. Matire ndabeti acio. Akomena cio. Ona wakiri arume. Ndabeti acio. Yes. All wanaume. So mugambo uri oho. Is on still there. Yes. Men are still ruling. Guku ground. There are no few instances here and there, especially areas iria kwa affected muno ni kinywaji. Wakora mundurume ucio ngiria kinywaji ne muno. Yes. Ni atobokire kuo thiini. No wina kanyamuri. No aguo kuga. Yes. Ona icuri utagwo kurio. Na gikorwo ni urahota go provide. Exactly. There are questions. Especially the basic needs. Yes, kiuria takana ni witikitie Ngai. Mundu arakurio uguo na wina mbia. Kole mundu ngikuria ati mutumia waku no kureka ande witikitie Ngai. Ni ndio wagucererwo. Ndio wagucererwo. Ole turariria mundu aceragirwo gwake atiriri makiuragia karetikitie Ngai. Ya kureka karetikitie Ngai. Ukinya inyanya. Na wina pia na nimatigeira na ni ahunu. Othe ni ahunu. Na auma toro. Matoro. Ariga murango kumuhingurire. Akuria we unaamini Mungu kweli? Kiuria ndukiundwa gugutiro gicokia. Tondu ciuria cieko ciaku nicio ciaguo kuonania ati ni witikitie Ngai. Exactly. Yes. That is it. Koguo men voices are still being heard and men are still working very hard to make sure that mĩciĩ nĩ yarũgama na nĩ handa na maica nĩ twaikara ũrĩa magĩrĩire. Tigano atĩ tombe tũtigane na icio ngwĩre mũndũ ranjĩrire arutaga wĩra wa kwendia icicio. Nona andũ marũragia icicio ndiuga nĩ moĩ. Ici cia kwĩrora. Ũcio arutaga wĩra ũcio. Nĩ makua icio cia wĩra. Na cia wĩra. Kogĩa na frame. Yes. Kogĩa na frame. Na kĩritũ na nĩ ti kĩndũ gĩa gũthiĩ ũkĩgũthithanagia. One. Na no nginya na nĩ gũthiũrũrũka kũrĩa wage mũndũ gũkũhũrĩra. Tondũ rĩu andũ rĩ. Yes. Icicio icio nene rĩ. Kaingĩ na kaingĩ kwa cikendio macaluni. Kũndũ ta barber shops. Yes. Kũndũ kwa ciendagio. Kana hii mũndũ ũkwenda tu okorwo na gĩcicio kĩnene gĩa kwĩyonaga akona ũrĩa igana. Yes. To mũndũ nĩekwenda ndũĩ wĩna gacicio kanini ũkenda kuona ũrĩa iratũ cia kũingĩra no ũgaikũrũkirie ũkĩmũrĩke. No rĩu wĩna gĩkĩ nĩ ũhotaga kwĩrora ũgũkĩiga rũthingo-inĩ ũgacoka thutha ũkarũgama ũkona nginya ũkehũgũra ũguo ũkona ũrĩa wekĩra. Exactly. Especially atumia. Exactly. Ũkaruta nguo ĩyo ũgekĩra ĩngĩ. Tondũ ona yo ndĩna kũiga wega. Exactly. Na nĩ ũkoragwo andũ acio magĩciũrũria na gũkũ Gĩthũrai, nĩ ũmakoraga na gũkũ Gĩkũyũ, nĩ ũkũmakora Kĩno, kũndũ ta kũu ũguo makĩũrũria icicio irĩkũ. Icicio. Na nĩ mathiaga nginya kũndũ rĩngĩ mĩciĩ. Mũkamũkora hĩtũkĩire mũbutĩti-inĩ wa hanyu. Rĩu Kanda ĩranjĩraga atĩrĩrĩ mũthenya ũngĩ na nderwo ngũithi mũno nĩ andũ a Ngong'o. Ndageithĩka. Twarĩ na mũthenya wa Sunday. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ arutaga wĩra ũcio wa kwendia kĩ? Icicio. Na rĩu mũthenya ũmwe rĩ nĩ mũthenya atĩ warĩ na riũa mũno na barabara-inĩ akĩhĩtũka rĩ
magicemania na mutumia mutumia ucio akimwira riu ri no kana no amwenderie ki Icicio no amwenderie gicicio nake akimwira ni sawa na tondu saizi koragwo itiganite ri akimwira no acagure akimwira ehi tondu ndiraingira guku ri reke tuingire tondu na muthuri ekuo andeithiririe gwika atia gucagura riu kuona ucio ni mucie na wendo muingi bas riu ri mwanake riria atonyire ri we no uhoro wa atumia na muthuri ari o kuu aikimwira ehe twacemania nake ha barabara na riu arendia ki icicio arendia icicio na nguonaga ari wega ni mucie by the way wina nginya tuburi na ndu tugombe na ndu thiru kuona cia muthemba ucio muthuri ucio akimwira atiri ona ukimuguragira ri na riua riu riothe ri ndukimwe tumai wanyita manake cio by the way akiwa ni wega muno akiiga ki icicio thi akiiga icicio thi na ithiro na cigagwo cirugamia ciumanite thutha kuma kiria kinene na kuria thutha ciukite oguo bas akinengererio ki mai eke atia anyue na agikinywa mai na muthuri sai kimwira atiriri ona no ikare haha riu nyina wa ciana okay tuthogorane ki gicicio akiambiria kumuria riu gikinene ri nikia mbeca cigana haya giki nikia mbeca cigana ona wanyita tondu kia muthemba ucio cikarite hau na let me tell you undu no aguo gukwan o tene umenya kwina danger kagui kari ka nyumba iyo ri kagui ri gakomete ati na hau ri ngwicia kaigwa niguo kamugeni ri gagiuka kari keona gicicio-ini gakinduka kari keona gicicio-ini riria keonire gakiona kwina ngui ingi guku gakiona kwina ngui ingi na niko gaturaga gakiruta mithangiri Ajita. Atiraya niko kararuta. Gakiruta mithangiri gatiramenya. Gakionere ona ni aruta. Gakionere ni aruta. Kagamba gakigwa onere ni agamba. Yes. Ajita. Muthuri ucio akimwira atiriri. Atitareke tuone. Ajita. Atitareke tuone. Ora gagwika. Ne batire bono uguo. Ngui ero ari maica mayo ri ndiriona gicicio na ndiriona koguo na ndiremenya na ni ciambiriria ki bara na ri eke gicicio ini ambiriria bara na ri eke gicicio-ini muthuri akimwira tareke tuone yes ndagika te muguo ri no anyita gakirugira iria ingi iria gicicio-ini gagikigutha yes kia gutha thi na kiri undu ungi aca ni gukua gigikua muthuri ucio akimwira atiriri reke tugure kiu ari kio kiu giakua akiriha mundu mwega ucio akiriha akiuma agithie atireke tuone ora gekikatha egwika reke tuone ora gegwika atia gegwika riu ri no amenya ni athie na mutumia ni arakara tondu wona ndanagurirwo ki gicicio kiria matigwo nakio ni frame na icere mwanake agiumia na agigithie na horo gikatia ugithira aikarangite akija ati thutha akiruta mweri umwe o endagia icicio tondu njira ni ciaguragwo o muthenya ndagakwendia ringi ta igiri koguo ni akoragwo ringi na kabaida kega o area icio ri ningi magicemania na mutumia o ungi aikimwira riu ri gicicio na githi ndurakiendia akimwira ni sawa mwanake ri na me barabara-ini handu kabarabara-ini na me barabara-ini ri mwena uyu ri ena mburi ciohetwo iraria ki barabara-ini iraria nyeki hau akiiga gicicio thi na hakiri ciuke anything makiambiriria gwika atia kuria story na mutumia akimuonagia giki ni kia 800 giki ni kia 15 giki ciukite oguo urigana na frame wanyita gatagate ka polisi ciohetwo hau ri ni hari na ndurume o agitariria muturumia ri ndurume kiona hiko arogamete icio kando riu aonia mutumia iria iciaga ni mwe ya yoro ndurume ri kiona ikiona igicoka na thutha urenda turwe ikiona ri ni acoka na thutha
ngara guka atigĩire wĩra ũcio hau ajarĩo rĩa mũico atigĩire rĩa mũico kwendia icicio gũtirĩ kĩndũ ũngĩtigia ndũrũme-rĩ kĩona nĩ yacoka thutha yacoka thutha kĩona na rwacoka thutha nacoka yegeta bas icicio iria ciothe akuĩte-rĩ ciatigirwo ciatuĩkire burĩmu iria ciothe akuĩte yokire hĩtũkĩte na icicio rĩu aranjĩra atĩrĩrĩ that was the last time arutire wĩra ũcio na akĩnjĩra atĩrĩrĩ ona no kwaga kũmenya tondũ ona hĩndĩ ningĩ endagĩria mũtumia ũngĩ akĩona ngũkũ njogoo ĩkĩmembia ngũkũ ĩngĩ gĩcicio-inĩ no hĩndĩ ĩyo hatirĩ kĩndũ gĩakire atĩa gĩakuire no ũhoro ũcio gĩikara ũkĩmumaga mũtwe rĩu anjĩra akĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu ndĩrakire ndĩrona ta ndĩrĩenderia mũndũ wĩna mũrũthi ngĩtiga andũ arĩa marĩgĩticie maĩkwe tondũ ũgĩthiĩ ũgakora mũndũ nginya he mũndũ wathiĩ na mũirĩtu nginya ambĩrĩria ũkona nĩ erora ũguo acoka mwĩra reke nĩ ndĩgũra ndĩgũra mũthenya ũngĩ erora ndĩgũra mũthenya ũngĩ icicio mangĩũka mũndũ aikare agũtarĩrie-rĩ you'll be surprised and amazed icicio ti kĩndũ maithe atĩ ũngĩthiĩ atĩ ũikare thĩ ũkĩige hau atĩ ũikare thĩ ũcirogamie ũguo no cikunĩkanĩirie ũguo tondũ ũramenya kũrĩa nyamũ ĩngiuma ona nyau ona nyau kana ũigue mbĩa yona mbĩa ĩngĩ rĩu ndũĩ thĩna wako kũhutia hanini ũguo kĩngĩtuĩka nĩ kĩagwa kĩa gũtha thĩ nĩguo nĩgĩatũka nĩgĩakua ĩtikoragwo na ũndũ ũngĩ and he told me to say hi to you nĩndageithĩka mũno and now he's in another business rĩu endagia mahiga maya metagwo kamba moja nĩ broker nĩ mwendagia anjĩrire na handũ aronire gakĩrĩa gakware gakware